Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marakũra na ihenya gĩtekinoronjĩ thĩinĩ wa Afrika, makĩria mũno hoka nĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria ta Facebook, Instagram, Twitter na WhatsApp. No ona kũhana ũguo maũndũ maya mokĩte na maũru mamo na kwa ihinda andũ makoretwo magĩteta kumana na wongerereku wa ngurubu cia WhatsApp, aingĩ ao makiuga marekĩrwo matekwenda na ingĩ ciacio itirĩ na ũguni. Ngurubu ona thaa ici tũrĩ ona ngurubu ũrekora mũndũ nĩ gũkuirwo na mũndũ ndarekĩra mbica ya ũcio ũkuĩte. Wageria kũmwĩra eke kinya ũcio wakwa watuĩka ngurubu admin ndũmũĩ. Koguo ũgekora wĩ ũraikara o ngurubu-inĩ ndũraruta mbia no data ciaku irananga. Okorwo nĩ andũ 100 na nĩ mapostĩte rĩ, ĩingagĩra ũguo meretie tũrĩa uma natuo, ona nĩ ũkwendaga gwĩka ũndũ ũngĩ rĩngĩ wa biacara. Ta ũngeretie kuma ikarema, yageria kuma ũrauma ũgokora ũkuo. Ndigũthũkũmĩra kĩ ngurubu, kehũthĩre ĩrĩkũ, ngĩona hũthĩre ĩno. No ona kũhana ũguo, ti andũ othe marona maũru ma ngurubu cia WhatsApp, angĩ makiuga irĩ na ũguni kũrĩ o. Na ngurubu nĩ ta igana nĩcio ici na no iraingĩra ti ciothe njũru tondũ ngurubu nĩ ya kũrehe andũ hamwe tondũ nawe ũndũ no umĩre kũrĩ we ũkore atongoria acio makwĩre no mũthondekire ngurubu. Nĩ wega twĩtĩkĩre change. Ngurubu ndĩna kĩndũ inyanya na no ĩmwe njũĩ ene. Ũgakora ĩngĩ ya mabĩstĩ, ya andũ, ya arata, ya cizanga makacini. No kĩrĩro kĩa andũ aya othe nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩkĩiguo nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Malava thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega, Moses Ijendi. Aratwarire mbirũ thĩinĩ wa mbunge na mbirũ ĩno nĩ ya kũrora admins othe arĩa mena WhatsApp group, na kũringana na mbirũ ĩno ĩngĩkorwo ĩkĩhĩtũkio, nĩguo mũndũ etĩkĩrio gũkorwo akĩhũthĩra WhatsApp group kana akorwo e admin, no nginyagia agathiĩ kwĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩramata nyũmba cia mohoro, nĩruo Communication Authority of Kenya. Na bata wa gũthiĩ nĩ etĩkĩrio gũkorwo akĩheo license nĩguo akorwo ena WhatsApp group. Na license ĩyo nĩ marĩkoragwo makĩrora maũndũ matiganĩte, maũndũ ta hihi ngurubu ĩno nĩ ya andũ a mĩaka ĩigana na ĩrongoreirie maũndũ marĩkũ. Tũkĩamba gũtigana na maũndũ mau, haha rĩu nĩho maũndũ marĩ. Mũndũ o wothe wĩna ngurubu kana admin o wothe angĩaga gũkorwo akĩoya license kuma gwĩ Communication Authority of Kenya kana CAK rĩ, nĩ arĩkoragwo akĩhũrwo baĩni, na baĩni ĩno rĩ, ĩrĩkoragwo ĩ ya mbeca itanyihĩire 200,000 kana kĩoho kĩa mwaka ũmwe. Kĩũria kĩnene arĩ rĩrĩ, hihi watho ũyũ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩgiĩ? Mũndũ handũ ha gũikaraga wĩkoraga in one week nĩ wĩingĩrĩtio ngurubu ithano, no rĩu andũ mangĩkorwo hena requirement ciĩho ta ũrĩa tũbomaga ngurubu cia kawaida, gũgakorwo na requirement ya gũthiĩ gwetha kĩama kĩ register na everything like that, when the admin aheo aheo into bracket watho ũcio na a procedure to follow, and in Kenya we know people fear a lot procedures, so the moment there will be a procedure andũ makaremwo, koguo nĩ kũregulatĩka andũ matige gũtinda o mũndũ akoma eciria akaingĩria andũ ngurubu. No ona gũkorwo watho ũyũ ũrehete mawoni ngũrani, maitho mothe marorete kana hihi ũngĩarĩrĩrio na ũhĩtũkio nĩ mbunge rĩ, hihi ũgũkorwo na ũteithio ũhana atĩa kũrĩ Wanjikũ? Ngurubu tũkoragwo no ya kabeti na tũrĩagwo. Mũtambũrũko wa mohoro Kameme TV, njĩtagwo Njenga Wambui.